yakwa na family yakwa ndarehera birabi kwa family ya mwiko murata witu muno na murata wakwa muno tuturite matuko maingi Lifarod na nijui andu aingi mureira uhoro ucio na maruta maya megukinya ri tugikiuga atia ngai ni akirutagwo mahitia ngai atuteithie na agituhoreria ngoro ithe ndiarwa nyine cibunga igiri na ketabe tukiya hai sawa we jikirira wimbo rwa kugoca ngai kiroto ni tukurota tha icio ingi twathiĩ toro arati kabarou bariki sana asante turugamite oro uguo munjetekirie na gitiyo kinene mweri mirongo ere na ithathatu mweri uyu turaingira wa 11 tugakorwo na igongona inene muno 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 ria kuruguria ifuku na kunyitirira muthuri uyu ugwitwo Heze Ndungu na ile mutigoka na turona tugakorwo haria kanithaini wa Synagogue of Hope haria Kasarani tuthie tumunyitirire tumu support na ngai witu ni akamurathima tugicokageria ngai witu gatha tendu kuona ngai ni amwikite wega thank you riu na gitiyo kinene